Kaunti-inĩ ya Bungoma nĩkuo Minista wa Gĩthomo George Magoha acerete gũthũrima na kũhingũra irathi iria irĩkĩrĩirio cia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Ona akĩrugũragia irathi ici, aciari marĩ na hahũ igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana nĩ igakorwo ikĩiganĩra arutwo arĩa magakorwo makiuma grade ya gatandatũ, ũndũ ũrĩa Magoha aroiga mĩtaratara ĩrĩho gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũtakonerwo kĩrathi. Look at the statistics. The statistics say that we have completed all the classrooms. We are at 100%. And I want to thank the political class, because it seems we are accepting that CBC is here to stay. And that is the way to go, because we produced our children with our own blood, isn't it? So there is no need for us to play with them like chess in a game of politics. Oho kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana icigo-inĩ imwe cia bũrũri, Magoha augĩte gũtirĩ handũ ũthararĩtie waki wa irathi, thukuru-inĩ imwe akiuga ona nĩ kũrĩkĩrĩrio irarĩkĩrĩrio. So I think even the bandits, when it comes to children, they think like human beings. That's my view. Because even in the northeastern region, they were the first to complete, and you would argue that the security situation there is very bad. In Lamu, where we have another security situation, I think we have just 1 or 2 classrooms to complete. So I don't think you should worry about security. Magoha ni atetetie ũrĩa arĩa mahetwo kandarathi cia gwaka irathi cia mũtaratara mwerũ marekururia kaunti-inĩ ya Bungoma, kũrĩa mahete nginyagia mũthenya wa Kiumia makorwo marĩkĩtie wĩra wa irathi ciothe iria mahetwo. If you look at the population of children in this country, Bungoma County is number 1, followed by Kakamega. So this is a very fertile area for our people in Kenya. And the more reason why we must make sure that the larger number of classrooms that are to be built here, 316 of them, must be completed. Ministry ya Gĩthomo yandĩkithĩtie arutwo mirioni 1.28 arĩa magakorwo magĩka kĩgeranio kĩa grade ya gatandatũ na arĩa nĩ wa mbere gwĩka kĩgeranio gĩkĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mbũi wa Macharia.